Mĩhang'o ĩrokire kũrũgama kwa ihinda itũra-inĩ rĩa Mũcatha Kĩamba, mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kuma Mũcatha gũthiĩ Kaiaba makĩrũrũngana. Barabara ĩno yumĩte harĩa cukuru-inĩ ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ Muongoia kwa Haĩ Waguthu ĩkaimĩra Kaiaba. Nĩ barabara ya kilomita 3.5 kana 4. Na barabara ĩno nĩ barabara yaturagwo tene hĩndĩ ĩrĩa kahũa karĩ kaingĩ gũkũ nĩ gĩthĩi kĩ haha gĩa Gĩcĩ. No rĩu kuma rĩrĩa kahũa gathirire bara ĩno nĩ yathirire. Rĩu bara ĩno yatigarire ya kũhũraga ciaca. O mũtongoria ũrĩa woka no ciaca. O mũtongoria ũrĩa woka nĩ ngũmũthondekera. Aya maranegena nĩ gũthũka gwa barabara ĩno na makaya mao kwaga kũiguo nĩ atongoria ao. Rĩu nĩ ithuĩ na nginya mũitũ nĩ tũthuranĩte na twerirwo wega tũrathurana tũthondekerwo bara. Rĩu bara nĩyo ĩno yokire ĩkĩenjwo na ĩgĩtiganio. Maratara hathara ĩrĩa matũngĩtio kuona matingĩhota kumĩria magetha mao, kũhũra biacara ona makĩria akombori makanjĩrĩria gũthama nĩ ũritũ wa mĩthiĩre na ũgitĩri kũhagũka. No ngĩũka gũkombora nyũmba ona tiga kũgũra tondũ no twende rĩngĩ mũndũ no ende kwendia randi yake gũkũ. Tiga kũgũra ona gũkombora wakĩte kanyũmba ona ka 2,000 kwĩ mũndũ ũngĩũka gũkombora gũkũ. Rĩu marenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Njũgũna Kawanjikũ kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ wa Mũcatha kĩrĩa amerĩire agĩka kambĩini yake. MP nĩtũkũhoya mũhecimu witũ Kawanjikũ tondũ nĩ watwĩrire nĩ ũgũtwakĩra bara na ũgĩtũma matinga makĩenja bara ũkorwo tũthondekere bara. Okorwo gũtirĩ na mbia cia gwĩkĩra rami ũkorwo twĩkĩrĩra maramu nĩtũkũiganĩra. Barabara ĩno kũrĩ hĩndĩ yanjĩrĩirie gwakwo no mwene kandarathi akĩehera na gũtiheanwo gĩtũmi. Nĩ tondũ matinga mokire makĩenja hanini nyingĩ magĩthiĩ na nginya ihinda rĩrĩ tũkinyĩte marokire maraita tĩri maraiga nĩ bara maracoka gũka gũthondeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũcatha Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.